Ithuĩ atumia rĩ wĩra wa njohi tugaga nĩ kũrĩa tũrarera ciana. Kuri Rachel Wangari Wanini miaka 18 ya kunyua njohi bangi na ndawa cia kurebia nĩ ekĩrĩire igeca inene mũtũrĩre-inĩ wake ona thengia gũkorwo na iroto nyingĩ cia kwĩyaka na gũtungata mũciĩ wake. Na nĩ mandirarega nĩ tũreraga ciana no ndagĩka mũico mũndũ acokaga kwĩrira ta ũrĩa niĩ ndĩriraga tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndathũkũmĩte ndĩ kĩrabu gĩothe nginya gĩacokire gũgatahwo nĩ rũni. Thengia kũhũthĩra Wangari akoretwo akĩendia ndũgũgio kũrĩ ahũthĩri acio thabarĩ ĩrĩa arauga ĩkoretwo na moritũ kĩhĩri marĩa mathingithĩtie mũikarĩre wake. Unalea ũkũrera ciana na mbeca icio cia naihenya no ciana icio nĩ gũcite ũracite ndagĩka mũico ciana icio na cihana tarĩo maragwatha tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũkonana nao family na gũtirĩ gĩtĩo kaheo. Kumana na kwĩhotha gwake njohi-inĩ Wangari atarĩirie atĩ we na ciana ciake nĩ moranirwo iroto ciake ikĩhuka na mũtũrĩre wake ũkĩegega moritũ marĩa augĩte ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩgerera. In society atumia njohi metagwo nĩo maretagwo marĩtwa marĩa moru ona ũngĩhika tondũ ona ndahikire ndwĩtĩkagĩrwo ta andũ arĩa ta mũtumia ũtanarutwo kĩrabu ka history kau gaku ga kĩrabu no karĩ gũthũkagĩria handũ. Thabarĩ yake nayo Michael Ndisho ndĩrĩ na ũtiganu amu nake akoretwo mĩnyoro-inĩ ya njohi ĩrĩa yacũngĩrĩirie we na bamĩrĩ yake gũtigana. Mũtũrĩre warĩ gĩko tondũ ona mũtumia wakwa by the way nĩ orĩte na akora na ciana nĩ ũndũ wa kiugo ta kũhana ta kwĩremwo tondũ ndirĩ na mbere na ndirĩ na thutha nĩ ũndũ wa indo iria ndĩrahũthĩra ti indo irandeithia mũtũrĩre-inĩ wakwa ti indo irahe future yakwa. Makĩaria hĩndĩ ya ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Juja athuri na atumia arĩa manyuĩrĩire gĩkombe kĩa njohi thumu mahoete kwendwo na kũiyũkio nĩ mũingĩ na kũheo mweke ũngĩ wa gũtungata na gũkũria bũrũri. No rĩrĩa ndahonokire ndathire nginya kwa mũtumia na itarĩ na athuri ndĩ wiki ũguo ngĩthiĩ ngĩarĩria nyina wa mũtumia kwa ngĩmwĩra niĩ ndahonokire na ndatuire Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia ngoro yakwa ũguo mũtumia kwa ngĩtĩka kũnjokera nĩ sawa na mũtumia akĩnjareke nyambe ngorore no kũringana na Dithemba yothe twatwaranire nake ona ndiamwĩrigĩrire no werehire. Kũringana na Zipporah Kariuki ũrĩa nĩ wa foundation ya Hope Mission arĩa macenjetie mĩgendere yao marabatara kũheo mweke ũngĩ na gũthomithio kothi cia moko nĩguo kũmahotithia kũrika biacara-inĩ na gwĩkũria. No nyende marĩkia kũgarũrũka ngorwo na handũ ingĩ matwara ũndũ ingĩthondeka ta TVET kana handũ ingĩ matwara ta rehab makeruta gũcinĩrĩra makeruta saruni makeruta maũndũ macio marumanĩtwo nĩ kũrĩ nginya na atumia mahana ũguo. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ mũhunjia Hosea Kariuki ũrĩa ũcakaĩte kũregenyũka kwa mbeũ njĩthĩ na gũtuo tũgege nĩ njohi onake akĩhoya mateithio kũrĩ o kuona kwĩrũgamia rĩngĩ. Ona taretĩkĩrwo agate mwĩhoko agona gũtirĩ mũndũ ũmwendete mũrata wake nĩ njohi rĩu koguo agathiĩ na mbere na kũnyua makĩria no tũngĩmetĩkĩra tũma-embrace tũmarehe hakuhĩ na ithuĩ sometimes nĩ matigaga njohi nĩ tondũ wa gũthũra gũtũhĩtĩria ona ũgakorana nake ona wakorana nake kũrĩa taũni-inĩ akwa arĩ mũrevi ũkorana ta arehitha nĩgetha ndũkae kũmuona. Kuma kanitha-inĩ wa Happy Church mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Aya twende aya anguka chini twende anguka chini.